Rĩrĩ ng'aragu yambĩtie gũtambata mwaki kaunti nyingĩ bũrũri-inĩ na makĩria rũgongo rwa bũrũri. Honge cia thirikari na itarĩ cia gĩthirikari nĩ ciambĩtie gũtwara ũteithio wa irio kũrĩa kũhutie. Actually, the situation here on the ground, people are suffering. There is severe drought. There is a lot of problems. There is no food in the houses. There is no water, and we get water from Wajir, which is 86 kilometers from here. Kaunti-inĩ ya Wajir, matũũra maingĩ nĩ mahutĩtio nĩ ng'aragu kumana na kĩmera kĩraihu kĩa riũa. Famĩlĩ nyingĩ cikĩhatĩrĩrĩka na kũngĩ, ona ciana cikĩremwo gũthiĩ thukuru, kuona ona cukuru nyingĩ mũbango wa irio cia mũthenya nĩ wambĩtie kũrũgama. You see here is Burder, and the donkeys are dying. The donkeys have no water. Aikari a matũũra maya na arĩa nĩ arĩithia mahiũ maracũngĩrĩria kuoya ng'endo ndaya gwetha maĩ kũrĩa ona mahiũ mamwe ta ndigiri mambĩtie gũkua. And a lot of assistance. There is no borehole. There is no single borehole in this area of Burder. There is no borehole whereby people can even get some little water. We have to buy water for 35,000 Kenyan shillings. There is a severe crisis, and children are not going to school. The feeding programs in the schools have stopped. We are grateful to this aid. We are grateful to the national government. Aheani a ũteithio ũyũ nĩ morĩtie honge cia thirikari na iria citarĩ cia gĩthirikari ciĩke mĩtũkĩ gũtwara ũteithio wa irio na maĩ ona irio cia mahiũ. Some water in the previous village that we just passed it a few minutes ago. We are almost approaching the holy month of Ramadan, so we are appealing to more donors to reach us, and we are as the representative of the people of Burder. Famĩlĩ citanyiheire ngiri igĩrĩ nĩcio igunĩkĩte na ũteithio ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui.